Riri thukuru itigarite ciumia ithatu ihingurwo anyitite mi sekta-ini ya githomo rungu rwa gikundi kia Elimu Yetu coalition maugite mari na hahu ya mathina matiganite gukeyumiria Januari kuona ti mibango yothe ya arutwo a grade 9 ihaririirio. Anyitite miaya maugite mathina maria meyumiririe arutwo makiingira grade ya 7 na ya 8 maya gwicokera arutwo makiingira grade ya 9 thina munene ari wagi wa kigina gia kuigana hamwe na unyihu wa irathi makiuga thukuru nyingi ni itigitwo na thutha. Hatutakuwa na kile ambacho tunaita smooth transition. Pili, madarasa 11,000 yanatarajiwa kukamilika kwa kazi hiyo, lakini hadi sasa hatuna ule uhakika ya kwamba madarasa hayo yote yamekwisha. Kuna thukuru bado differently okorwo ni ta toileting kana cioro ira cioro wakorwo ciothe mwana wina wheelchair kana wina crutches ndangihota guthie thukuru icio. Maugite unyihu wa arutani ni thina ungi ukagagaia mathomo ma grade ya 9 haha makienda arutani othe mathomithio kuringana na subject iria mehokeirwo guthomithia na mahariririo ni undu wa mathomo ma senior school iria igakorwo na mierekere 3 guku makiendekithia wandikani wa arutani utigirwo TSC. Our appeal to the government is to recruit more of the JSS teachers and ensure deployment that takes into cognizance appropriate subject combination. No thengia wa gukorwo riboti ya kamiti ya mwanya iria yathugunditwo kurora ciĩgiĩ mathomo na makiria CBC icunjĩ imwe ni ciambĩrĩirie kurutithio wĩra maugite ti maundu mothe maranyita mbaru riboti-inĩ ĩno makĩũria thirikari ĩtige ihenya kurutithia riboti ĩno wĩra. Implement capitation at 100%, then you will convince us you'll be able to carry out that recommendation in the Presidential Working Party report. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.